Mururumo wa maragita ma itura-ini ria Ngoigwa ucoketie mwihoko wa aikari matũũraga menyitĩte thĩ matoi makaumirĩra kũ thutha wa mĩaka ya rũkũngũ na ndoro hakuhĩ na taũni-inĩ ya Thika. Nĩ tabarĩ ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene rungu rwa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a kilomita 15 cia bara igĩtanywo gwĩkĩrwo rami. Tabarĩ ĩno na ingĩ ikĩgwetwo ta kĩguni harĩ gũcenjia ũthiũ wa itũũra rĩa Ngoigwa. Turenda Ngoigwa ĩtuĩke taũni by itself, na nĩkĩo nginya nĩ tũragĩire na ACC mwerũ na nginya twĩna OCS mwerũ, na nĩkĩo tũraiga maũndũ marĩa mothe tũrĩkagĩra gũkũ tũgekĩra gũkũ. Tene nĩ ũndũ nĩ ũrona ĩno nĩ clay, Ngoigwa nĩ ya clay, mũndũ ndarahotaga kuma nyũmba na ngari gũkuama, no nĩ ũndũ wa rami ĩno tũrekĩra nginya andũ Mbogi ya Nduthi nĩ yanjĩra kidore niendelee na kazi tondũ na wĩra wao nĩ ũkũhũtha nginya wa gũkua andũ. Ona gũkĩhana ũguo aikari marahoya waki wa bara icio hanyũkio, makiuga mũthia nĩ monetio theri thutha wa mĩaka na mĩaka ya mĩthiĩre gũtharara. Itũra nĩ rĩagĩra, itũra nĩ rĩahingũka, biacara nĩ ciahingũka na mĩtũrĩre ya andũ ĩgaikara wega. Koguo nĩ tũracokia ngatho, nĩ gũkoretwo kwĩ ihinda iritũ mũno, no rĩu nĩ kũreka nĩ gũcenjetie, rĩu na andũ nĩ megũka aingĩ, biacara nĩ ikũhingũka na maũndũ magĩthiĩ makĩagĩrĩire mũno. Na nĩ tũkoretwo tũkĩgio mũno nĩ rũkũngũ na bara ĩgakorwo ĩ njũru, ngari igakwama, no rĩu bara yekĩrwo rami nĩ tũgũkorwo tũtekũrwara maitho nĩ rũkũngũ. Marĩtio hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria waki wa bara ici, mũcemanio ũrĩa ũgũkinyĩtio nĩ atongoria kuma thirikari-inĩ nene na mũingĩ. Ũyũ wa bara nĩ ũtũteithia mũno ta ithuĩ andũ a biacara, tondũ at least nĩ tũkũraramia na tũkũhota kuona mbeca nyingĩ. Rũkũngũ nĩ watũgiaga mũno twatindana na maski gũkũ, bado tũticoka gwĩkĩra rĩu. Ngoigwa nĩ tũrĩte ta rĩriganĩire gwa kahinda kanene mũno, njĩra ciothe igakorwo ithũku mũno, irĩ na mbĩri na itũra rĩkaga kũhingũka wega, no nĩ tũrĩ na ngatho mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũrarutĩka gũkũ, tondũ bara ciothe cia Ngoigwa nĩ ironeka wĩra nĩ ũrarutĩka wega, rami nĩ ĩrekĩrwo. Tũgacokia ngatho mũno kũrĩ thirikari na andũ arĩa manyitĩrĩire ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.